haria ndaigeirwo ni ngari gathinjari niho riu ndonire andu na tondu nikwari na muthiururuko mucako wakora gukwa wa borithi gagetha andu aria mena maundu moru gwatukatuka riu nie ndagiciria atiriri wikurugamio ni muthikari ri no nginya urugame no mwe tondu ri no ndu ngimuru mwire kuria uma na maundu maria uma gugikana rore nikio kugwite riu nie andu aya maria na magiuka makinjurume toka wapi ngimera nyuma kuna ngimatariria tugithito ikurukite handu heta ugathinja stage ri guikuruka hari na ngari hau hithito mahuti no nie ndirecia ni borithi ona tutwaranite mathi ngari ndiuĩ nĩ kĩmahinyire ngari rĩ ĩkĩhingũka na mbuti na thutha yahingũka rĩu nĩguo ndonire gĩũtheri tondũ yahingũka he gĩũtheri kiumaga ĩkĩhũra gĩcautire rĩu ngĩona kwĩ mũndũ wĩ kũu thĩinĩ rĩu nĩho ndanũtire andũ aya ti borithi makĩruta rĩu magĩtheca cindano ĩno rĩu haha ĩno yarĩ cindano ĩno na ĩno ĩgĩkĩrio ĩkĩhagĩko hau kiuga we ũkona mbeca mingĩ ingĩmera ndirĩ na mbeca no twathi mũciĩ korwo no mũndũ are mũciĩ no ndĩmwonere narĩ mbeca tingĩaga mbeca kũ nĩ no kwĩyaria twathi rĩu nĩguo makĩambĩrĩirie kuga nũ ũkwanjĩrĩria tũkĩgianĩra kũu ngari-inĩ nĩ marenda gũkoma na niĩ ũyũ nahĩa makĩambia kũhana ta mekũrũa tondũ ũyũ me arauga atĩrĩrĩ nĩ wewe ũrichukua ũre mama ũrienda naye hata mimi huyu nitaenda naye nĩ niĩ ngũkoma nake nĩ niĩ ngũthi nake tũkĩgiana tukigiana makiona ningi nituragiana cindano igethwe ngi ngiwaharukio ningi na gukuthutha ningi nie ndiraigua ni ndirauma tari mai tari thakame na gukuthutha utanathi muno uria wa mbere nekomire nawe nie ndimenyaga uria gwathire ndiamenyire arikia agiutiga gwikira karati ndaiguire ukarati tondu karati yo ni ndathire ne ngikirwo ni ndagitari uria yakirutiro ni ndu wagatatu ni ekatia wagatatu rĩu okire akĩrutarũrania nguo na gũkũ tondũ mũbuto warĩ mũtarũre ngĩigua nĩ atinia na na haha thutha rĩ ngĩigua ta arenda gũtheca no nĩ atinania mũbuto akiuga ona tũbatiĩ tũrĩkanie nake ataimu na nĩ haribia hii mambo yote ametoka damu lakini ameisha ũcio rĩu wa mũico rĩu nĩwe wokire ningĩ agĩkĩra kahiũ na thutha na agĩgatiga hau kahiũ rĩu njĩra ya kĩoro rĩu niĩ nĩ hau ndaiguire tarĩ kĩndũ kĩa ndema tarĩ thara no nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrauma tarĩ thakame no ndiraigua tarĩ niĩ rĩu no nĩ ũraigua wĩ kĩndũ kĩrauma koguo rĩu ndatuĩki ndahanaga ta mũndũ wacoka tarĩ mũndũ ũgimarĩte koguo na ndaikaraga na kanyatha nyũmba no ndirenda andũ mamenye nĩ amenyaga ũcio kwanja agerutaga wĩra mũno ona ndawa iria ndahetwo tondũ nĩ ndathambagio na ndawa rĩ wĩra ũcio wothe nĩwe warutaga tondũ gwakinyaga mwĩrĩ ũcio ũkaimba ũkaimba ũkahana ta ihiga ta kĩndũ gĩcinĩtwo kĩrenda gũtũrĩka rĩu gũgĩkinya rĩu handũ gũgĩtuĩka nĩ ngũgĩa na gũthiĩ gwĩka operation nĩ njikĩte operation ta icio ithatũ ĩgekweno thĩna ũkeyumĩria ũyũ na ndakwĩra wakĩ ũrekĩrwo wa plastic tondũ ũcio wakwa mũkwa njĩra yaku ya kĩoro tondũ woimanĩte nĩ warĩ mũthũkie nĩ kahiũ ta wathiĩte ũkahutio rĩu ndathiaga ndaikara ngari ndatũraga na indo ici atumia mahũthagĩra pampa padi ndiũĩ nĩkĩ niĩ itahũthĩrĩte nginya padi nĩ mekagĩra rĩu icio ndarehagĩrwo thibitarĩ icio no ndĩ mũciĩ gwitũ ndatũraga ona pampa njohaga pampa ona hĩndĩ ĩyo monikoka niĩ ona ndeciragia ona ũmũthĩ ya nginya ndangĩtĩkia nini nĩ harĩ na gathĩna gatangĩ ona ngai ona andũ arĩa maranyona nĩ makuona nĩ moĩ kwĩ ngai ũhotaga tondũ gũtirĩ ona ndieciragia no njikare thĩ ta athuri arĩa angĩ mothe kuoha pampa kuoha padi nĩ kũgĩaga na chaga nginya padi icio ndĩrakwĩra ona ndiũĩ nĩ thogora ũrĩkũ itoĩ wa indo icio atumia mahũthagĩra ona Nairobi Women Hospital mũndũ agĩũka kũu matũraga ndanaci ciangĩ ngai amarathime magĩthiĩ kũthambia tondũ nĩo mahuraga manjenjagia ta kana nĩ ũraimanjini ũgĩcenjio ta kana nĩguo wĩikare ta mũndũ wa kawaida tondũ nĩ ũronekire nĩ ũbridire nĩ ũrathuguma thakame ndũrĩhota gũthiĩ kwĩna cuma wĩkĩrĩtwo gacuma ndekĩrĩtwo kuma haha nginya haha tondũ kũgũrũ gũkũ nĩ kwareketie haha private-inĩ haha nini ona na kũngĩkorwo atumia meho kana atumia ngatha niĩ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho ona ũmũthĩ ũyũ na nĩkĩo ndĩraruta wũira atĩ nĩ hotanĩirwo nĩ ngai mĩaka ĩyo yothe gũikara na mũndũ wĩ mũrwaru nyũmba ũmagarũraga rĩ ti ũndũ mũhũthũ.